ndĩrenda mũthuri ũcio mwĩre aikarĩte ihinda-inĩ rĩigana atĩa na mwĩre na ciana cigana no kĩrĩte gũthiĩ gwetha ta andũ arĩa angĩ. Nĩaje bro? Kwa sana. Nĩũkwenda kwaria Gĩthũngũ kana Gĩkũyũ? Ndĩmo Gĩkũyũ. Wĩtagwo atĩa? Joseph Karikama. Joseph. Wakuagĩra ha? Wagira kahawa ndani. Tera andũ aya wacemanĩirie na mũtino kũ? Ndacemanĩirie na mũtino ngĩthiĩ gwitũ Nyĩrĩ. Kwĩna mũtumia akiunĩka kũgũrũ kwa right. Niĩ nani ngĩunĩka kũgũrũ kwa right na guoko kwa right. No nĩtwagĩtangĩkĩirwo na tũgĩkoma Mũrang'a 6 weeks. Kuma hau nĩho ndagĩtarĩ makonfirmire kũgũrũ gwakwa ihĩndĩ no nginya rĩkwo bone transport. Tondũ rĩa karagacũkire rĩkĩhana mũtu. Ũguo rĩtingĩanyitĩrĩirwo nĩ cuma. Ũguo rĩu thaa ici kũgũrũ hana nĩ ihĩndĩ rĩrakũrio. Rĩu nĩ ihĩndĩ rĩrakũra. Ndĩarĩ operation last month. Ĩyo ya bone transport mweri 4. Na ira nĩndĩracokete x-ray. Ndagĩtarĩ arauga nĩrĩrambia kwĩform o kahora kahora. Na rĩu mwĩna ciana cigana hĩndĩ ĩyo mũtigĩte ciana cigana kuma hĩndĩ ya accident mwatigĩte ciana cigana mwĩ thibitarĩ? Ndĩna kairĩtu kamwe twagacigĩte Buroti. Na mũtumia hĩndĩ ĩrĩa athire thieta gũthimwo thakame nĩgetha athiĩ athĩnjwo onekire na nda ya wiki 3. Na last week mweri 13 nĩagĩire na ũndũ ũcio wa ruo na tũkĩmũtengeria Kiambu na akĩgĩa mwana wega. No after few hours mwana arĩ na acari tondũ ndakinyĩtie mĩeri mwana akĩhurũka. Na no ndiagĩthiĩ ngĩgocaga Ngai tondũ inyuĩ mwĩho. Ithuĩ twĩho. Kĩama nĩkĩo gĩathire ene kĩama marĩ oho. Kana tiguo andũ a Ngai? Kaba kĩama gĩthiĩ no ene kĩama kana tiguo? Ene kĩama marĩ okĩ? Kwanja kĩoho nĩ kũgũrũ gũcoka na hinya mwerũ. Amen. Na andũ acio nĩo tũkire kũririkana. Kambuni ĩno nĩ ya bata kana ti ya bata? Nĩ kũrĩ andũ aingĩ maririkanaga ũhoro ũcio. Rĩu mũthuri ũyũ nĩekũinũka na kamutu na acoke arĩanĩre na arĩa angĩ haha nĩgetha one towe wĩna kĩ momanĩrĩrie na ningĩ ona inyuĩ mamona mũkĩte ngoro ciao ikomĩrĩria. Githĩ tiguo? Thank you so much. Asante sana. Nĩkĩo tũkire baba. Nĩ ũrĩinũka na kamutu ũmũthĩ? We kwanja ũrĩinũka na kamutu na no ngũkũhe gĩcogo. Thank you. Tiguo? We no ndĩkũhe gĩcogo nĩgetha ũkanyue thubu tondũ macogo ndeheire andũ arĩa maunĩkĩte. Ndathire ndĩretha macogo no na macogo maikamba marĩa makoragwo nginya na family. Nĩ gĩcogo kĩrona nginya gacũcũ kĩrĩa gĩikarĩte kĩna nginya kĩu nĩkĩo gĩa thubu. Nĩ ndĩkũhe gĩcogo baba. We ndũkũinũka na kamutu gatheri nginya gĩcogo. Ũkũmera mahingũre mũciĩ no meta kwanja tathi hũre mũtumia uga mũciĩ maje kũharĩria tũhiũ mecirie ũkĩte na ngoima. Nderoka na gĩcogo. Ni meroka na gĩcogo. Tareke nyone mũndũ ũkĩunĩkĩte agaikara ihinda inene mũno hau chairman. Ithuĩ tũkire ta Joy Millers Limited. Tũririkane andũ arĩkũ? Andũ aya githĩ ta imagine we ndũrĩ handũ unĩkĩte ndũrĩ na thĩna ona mwaga ũyũ ũrona wĩ mwega. We no igwe ũru tũkĩte kũririkana andũ ta aya. We no igwe ũru Mũkũrinũ. Na we kĩndũ kiunĩkĩte no ngoro na nĩ mũhiki ũragũtigire break up. Mũkũrinũ harĩa unĩkĩte no ngoro heartbreak. Na nĩgũtigwo nĩ mũhiki na no ũretirio fare aratũma 50 na mũirĩtu araumaga Dubai. Amũria ndĩroka na 50 atĩa aramwĩra 50 ũroka magũrũ ũgũre kĩgwa gĩa 50 nĩ gĩgũkinyia guku. Sasa ungalia huyu. Ona tugatinde ũgĩũka baba. Rũgama hau wĩtagwo atĩa? Naitwa Daniel Odhiambo. Daniel Odhiambo. Yeah. Ulikuwa unabebea wapi kabla upate ajali? Nilikuwa nabebea hapa Githurai. Yeah. Ulipata ajali lini?
2023. 2023. Yeah. Kwa hivyo umekaa kwa hiyo hali, sasa tunaelekea mwaka wa pili. Tunaenda kuanza wa tatu. Na unaishi hapa. Uko na familia? Niko nayo. Watoto wangapi? Watoto wawili. Wawili. Yeah. Na umekaa hivyo, ajali yako inafanyikia wapi? Ajali yangu nilipata hapa KU, nikirudi Githurai. Ukirudi umetoka kupeleka mteja? Nilikuwa nimepeleka mteja Ruiru. Yeah. Sasa ukirudi ndio ukapata, uligongana na gari? Ni gari ilinigonga nyuma. Nyuma? Yeah. Usiku ama mchana? Mchana, asubuhi saa 4. Wow. Sasa ukavunjika. Ulivunjika ilikuwa how was? Unaweza iona mwenyewe iko hapa. That is how was the mfupa haijawahi rudi kabisa? Mfupa haijarudi, nafuatilia lakini bado matibabu haijafanyika bado. Na ulipata haki? Bado. Haukuwa na wakili ama huku kesi haikuendelea? Wakili alinieleza kwamba kesi inapaswa kufanywa baada ya matibabu kukamilika. Sasa bado tu unangoja kupona. Na mnakaaje na familia? Kueleza ni ngumu, ni mambo ya Mungu. Mungu wetu akuponye na akukumbuke. Ndio maana tumekuja leo kuwakumbuka. Sababu kuna mtu ako na haja na nyinyi, na wakati mwingine kukikuwa kugumu unaambia chairman akubebe, anakuleta pale JCM. Ni kweli. JCM ni kanisa ya watu wote, familia yako isiwahi lala njaa pakiwa na kanisa pale. Sawa sawa? Amen. Asante sana Odhiambo na Mungu akuponye. Karibu. Dada one atoe muthuri waku ugwati uri acemanagia naguo no mundu kumugurira njohi na niguo negenire tukenere Ngai ni acokaga tu muoyo na atari handu katimo mugurinu we ungiaga kuneka kana kunywa mugurinu areka kabanywe mugurinu we andu acio ni utukire kuona ni muona muthuri ucio uri ainikire na kuguru andu a ngari tafadhali ririkanaga ine ciana ciao marehera tondu riu wakimugutha kuma na thutha andu a nduthi mangitiga kuhuthio no tunine mitino kana tiguo na nduthi no ngari ni kioyagirwo insurance ugithi kuoya insurance onake ni athiaga gwika atia ugithie service onake ugithie gucenjia maguru onake neka atia ukirora side mirror onake ni areka atia nikio tukire ona tugisherekeaga the super brand ila yetagwo Joy Millers Limited kana products ya Joy Millers Limited. Tunasema ya kwamba watu wa pikipiki waheshimiwe, si ni ukweli? Na nikio tukire muthenya wa umuthi na tuna na andu aingi muno haha no heo ringi chama no he tumieri aria matigitwo ni athuri ao hau through accidents no tuhe eri hau matugeithie matugeithie especially aria moka kudira to support hanini no mutuhe eri aria matigirwo ni athuri ao through accident cia nduthi nigetha muigue andu aingi magaragira ihinda iritu, si ni ukweli? Na muona mutumia muthuri wake ahurukite mukamuhoyagira ti kumunyenya tuyo na endo guturana waku etiguo nikio tukimunyitithania uhikini no nginya twikira haria nginya gikuo eni no ti gutiga waku tene he muthuri ratigire wake tene guka arakuire arathi ararehe certificate aramwira pastor oigire tugatigithanio ni gikuo no ndaugire ni kiau